no tene okone mirurungano no guthire website ni ya nyumba ya mohoro eni tha ici gutire mundu tare mwandiki wa mohoro ona ni turahitanitie na nyina wa mburu turacoka ira tuta mirurungano itanambiriria wega irari turacoka no ndreciritie riu nie ngukorwo hau eni mirurungano na eni mirurungano na ngoro ndi haha mbere yes ungiraga Kimathi no ngiraga Kimathi aciori no chongo menya tiri andu othe maramwira ati ni tuona muthuri waku mundu cio ndendete bururi patriotism ya gikiro kia iguru kumekishua yes tia gasi egeikio ndi hau no muthi mageikia kindu gitagwo mai amuthea yes na wega wa maandamano maya tita maria meragwo ati mabangitwo marari hanwo ni matirari hanwo mane kumira tuthondeke wendo nginya wa kimuci mundu tanakota kuya kanyoka ga style kau ri ndekemenya uria guthondeka gwake tondu riu ni gwakivutwo na nyamu ni akihituka na ndaigua gakuya ati ndanathi gakuya ndau makuo niguo ndiraigua ati ndanathi nduikae mundu muonete no uko mitandao-ini uri nangata kurumirira wega ndaigua ati gakuya ndauma kuo takira ndoria na gatonya mamuheaga ati haha time ongeria na muthenya toyo wa bata ni kurugia kureretwo mundu ni ambe arugamie mihango yake ya guthikinya oja bururu wega yes aria maramenya ni mature kana muthuri ucio ima ku tondu ari ndi muigua wo guku ni kuonete list ni kuona list ni kuonete list ni ariri akeria siasa kaja uria kwa voto na akeria uhoro wa deputy president no ndigwo muno uria angikorwo ati atari ku yes uria wa kuria gwitu ri ndaiga thiini wa biro kwina uhoro wa Cheriford na ri uhoro wa andu acio me hauja mararurungana hauja auga andu acio mararurungana hauja kira kiratuma marurungana ni kwaga mawira and let me tell you andu geci ati mararurungana ni kwaga mawira aca ni kukira makirite makona there is no future for them in this country that's the reason why andu amara demonstrate ndigo maikitie maitho makarwa maundu maria mothe merirwo ni thirikari ino na nowe let me tell you kata reke ngwire gikuiguitie wega atiriri ati muhenio ni ari matuku no ri okuona president ya mwiri atiriri thimo ya gikuyu yugaga ati muhenio ni ari ki matuku ni ari matuku ona kene ugite kaiga atiriri no uhenie mundu rimwe no ndungikimuhenagia thuru ndungihota you can't no anyita nikio riu urona nyamuno ni oete another twist na gutire kundu horo ucio tauma the young generation are waking up na gutire handu hona mundira kura uhoro wigi demonstration kana mirurungano ino uiguite ate kundu kou mathire mahura ngari na mahiga acha tondu ucio tiguo wira wao kana ate ni mathire maruta thogothogo ona tirio kana that is not their idea idea yao ni ku make sure atiriri ate tithero ni twamenywo twikuo na twi mato ni tuthikagiriria na ni twi maundu na ni tuiguaga na ni twi kiria twerirwo na ni twi kinya na ni tuonete atiriri twathi uguo tuthiete ri there is no future for us this is the time for gatekeepers mambiririe ru gwiciria ndugeciria ati even in Mount Kenya tha ici ciaca iria urona ikihuro thiini wa Mount Kenya ni andu makirite tugakire ati weciria ati katawanu ati kuria ati thiko ici ati niwe urafomu opinion kuria kwanyu Isamara mena mundu gwitwo mwika wa mutahi kwina a group a generation that is waking up who can listen na ni maraigua mundu gwitwo Rigathiri ni kia arauga ni maraigua Kimani Ichung'wa ni kia arauga ni maraigua Kĩnjũri ni kia arauga ni maraigua mundu wa kwanyu etagwo atia kagucia ni maraigua they can listen na makamenya ati there is no future hakuna kesho na makamenya riu kiria kirathie na mbere ni uhoro uyu wa ukorwo ati kwina aria mekugunika na mathiona taru ngigwa mundu aikwira ati Mr Speaker sa ndira support biro no tondu ndira igire ni kwambatiria kindu gitagwo imports nigetha tuhote gwaka iganda ciake cia bururi wa Kenya na iganda ici nicio ikwandika na keitu kumenya mundu ucio mundu na nginya mundu ona ndathomete nyamu yo ona piro ya nyanda kuigua raigua oya mundu ucio ni kuigua raigua you see Kenyans matire na thina
na kindu gitagwo finance bill wanyita kana guthondekwo kwa finance bill thina uria menaguo marauga atiriri finance bill ino ina problem like atucoke thina wa drawing board wanyita tuke na finance bill favorable kuri mwananchi wa kawaida tondu tiari ni muhinyiriku ni undu wa magoti makauga ati ithu tutire na thina na kwandikwo kwa rimu asa JSS we have no problem with that tutire na thina na bia cia irairo kathina wa county they don't have a problem with that thina uria wiho ni magoti maria mekiritwo mahithanitio thini wa biru yo iria mathomete na makona it has a problem wanyita no ri proponent ri ndwe megukiuga riu ciathire cia ikurukire na ngigikiuge thina uria wiho munene ni ati ona muvire njana gukaga ni mucoku ndikana acokire ndathigite athie kiria South Africa ndikana kana acokire na githura ndarake abicirwo githura ke gukorwo akiri muco Ramaphosa githura ke gukorwo ena guku ndikana acokire ndonete iraugite ni handu ni anyitirwo geni ni andu amwe aguko aria makona kou waini mamura akiruma kiruma ona tugwera tegetha tumenye mwena uriku finance bill rĩu nĩ harĩa heragwo atĩrĩrĩ nĩ tũkamamenya tumenye mũgĩcagia na arũgamĩte mwena ũrĩkũ nĩgetha tũkĩmenye wega tondũ gwatuĩkire nĩ athitũragwo kora ciumia igĩrĩ ũgũthitũrwo tu gathi mũtitũ-inĩ na nĩ aretia mũthĩgi ona Ngai therũ ũrĩa ndathekaga eko gũgũkorwo gũkũ mũthenya ta ũyũ tondũ kwambicwo kũrarĩ kwa ira rĩ president nĩ arerire andũ atĩrĩ andũ ake atĩrĩ mahĩtũkie kĩ nyamũ ĩno mahĩtũkie nyamũ ĩno na mbere mwĩre atĩrĩrĩ mũgĩcagio na agĩcoka ona ogo agĩthiĩte tene atĩrĩrĩ aingĩra rĩ nĩtũtiarĩ nawe haha rĩrĩa aingĩra gwatuĩka nyũmba ĩyo nĩ yatiganĩirio gwatuĩkire nĩ yatiganĩirio na ĩgĩthondekwo rĩu kumagia hau na mĩaka ĩrĩ ndĩkĩrĩ mĩthiru wona nyũmba yaku ũrenda kũnjĩra atĩ kuma rĩrĩa wakire atĩ nĩ ũramĩrinovatire rĩngĩ ona kũrĩa kũrauraga athuri aingĩ maranjĩria maraigĩre iraĩ kũu igũrũ matiambĩte kũrinovati nĩgetha ũkiuge atĩrĩ nyũmba ti njũru ũndũ atĩ no nginya mwaka ũyũ ĩthondekwo atĩrĩrĩ ndũriugaga nĩ ũrathikĩrĩria ngiraundi wanyita watwĩra kĩrĩa ũraria ũrathikĩrĩria ngiraundi na hathi kũmũhũra kana kĩ nĩ kwĩra mwananchi wa kawaida the truth number 2 nĩo kĩatwĩre atĩrĩrĩ finance bill ĩno rĩ mũrũgamo wako nĩ ũrĩkũ nĩ ũyũ ũhoro wĩgiĩ finance bill tondũ ĩrahinyĩrĩria mũndũ wa kawaida na let me tell you thĩinĩ wa finance bill rĩ ona andũ marauga atĩrĩrĩ kana ona ũrĩa tũrauga nĩ beregenywo ĩrorwo atĩrĩrĩ tondũ kata ũngĩkorwo ndũrĩ na mbia njiganu na wĩna maũndũ maingĩ ũrenda gwĩka rĩ nĩ maũndũ mamwe weheragia marĩa matarĩ ma bata na marĩa ũrona atĩrĩrĩ ti agent ũkeheria maũndũ marĩkũ macio rĩu okorwo nĩ ũrekĩrĩte thĩinĩ wa bill yaku kana budget yaku ũgĩkĩra mbeca cia entertainment icio ũkamba ũgeka atĩa ũkarenga ũkeheria kana ũkarenga cia renovation tondũ ona mbeca itireka nĩgetha ũthiĩ maũndũ marĩa essential tondũ macio makwa ya bũrũri ti atĩ nĩ ũndũ mũnene harĩ we ũkorwo atonya gwake haca kũrĩa agũrĩire tondũ kũu marĩkia kuma wathani-inĩ nĩ akehera he gwake kũrĩa atakehera na no area irĩkũ icio no area icio MCA wake no ũcio angĩona ti kwega mũno rĩ gũkũ kwa bũrũri he kũndũ gwĩtagwo gũkũ taũni nĩ arĩ nyũmba kũu yake na nĩ arĩ kũu rĩu gwa thirikari kwanja rĩu wambe ũmenye ũcio nĩ mũciari gũkorwo agĩciarĩra ciana nĩbata ndegwo kũnengeragwo andũ macoketie macembe thito ĩrĩa ya thirikari ĩni ndũngĩnengera mũndũ ũcoketie macembe thito exactly nĩ nyũmba ciana cia gũkorwo igĩtanga we ndũĩ bũrũri ũcio ũrĩa wĩ mũnene na swimming pool kũragĩcumwo nũ na ndũngĩkĩona mũndũ mũgĩcagia atĩ thaa icio ciria atĩ kũmũkora swimming pool-inĩ agĩka atĩa
ageka atia mena mama boys atire mageka atia swimming pool mageka atia yes mageka atia atire nyumba te yo by the na Kenya zile mekwenda mecirie nyumba te icio by the cia kunengera mundu to cio uramunengera ekage atia nayo wari ucio wothe ni wawiro kukwa gukona ciana iratangatanga na mundu wena hoti wa tumia tere nyumba te nengerwo samido ciana cia oiga getazi wako adagetiroka kuo ni tukwenda tucemanie na Gen Z tumere mekire thiino wa kiria finance bill ikirwa atiriri nyumba teyo ndiagirire mundu utaragia ciana akono kiete ni ukiritie miaka 35 voice yake akwari akuga atia exactly no kone hingo ria ndekia mohoro mwetagirira kuria airport ri akaruta mugambo wake oria atiri murugamo waku wa finance bill ni uriku auga ni arende hituke tumenye comrade tutire nake ucio tumenye mwana wa icungwa na ndiri nyoro aguria eko uri kwari no ugeze we agiuga ati ambe hold ni oke atwire nigetha tumenye kana ni mugicagi tondu ndithwe no riwe na andu agicagi no mena na ndungioka ndwi hindi mwe ni nguraga he hindi hiti areithagia mburi athi ndakwa rugano ru wa hiti na mburi he hindi hiti areithagia mburi na yahetwo nginya wira ni mwene ndwi yahanaga mburi yakirite ruwa rwa mburi riu mwene ona niwe wamihete wira ireithagia mburi no mwene okataraga kore mwe hatiri hiti anginya githaka yakirie mwaki ari hemwe ari hemwe no nginya tumenye kana mugicagi ni mugicagi na kuringana na miario yake na cieko ciake tondu hota gutira no mugicagi na ti mugicagi aiga ni muground na ti muground riu ndi turabatara kuigua mugambo wake na aria maramenya kana gakuya nyauma kuo kana umakuo kana dauma kuo tondu ona ni kaba okorwo ko uvoti uri okuvoti no ndungiukotina yao kinege no horo wa Sakaja kwa nginya ni kuvoti ucoka tuike duma kuo otiri utiri na ni utura mitambo-ini gatonye ndaguo gukuheia time ringi aya sawa ndingihitũkire maitho maria mbere ria keri aya gacoke gagisonganga Asafi basi ni mitambo-ini ya Kameme Kau Kamwigi ningetwo Mansaimo nina ningetwo Kata twoka kuhomoka